ceceni ya Inooro TV. Nyapere wikarania na ithuĩ kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi nigetha njoke gwikie monologue wa studio tunyitanire na timu yake muri muigana wa arutwo aria maraingira cukuru cia guthomera kothi cia moko ni uthiite iguru na gutuma kugie na kiagago gia gucaria nyumba cia guikara cukuru-ini wa Karumo tigania ya Ithwiro. Arugamiriri a cukuru uyu marauga ati arutwo aingi makinyaga irathi macereirwo amu maikaraga kilomita nyingi kuraya na cukuru ino. Uhoro uyu turahio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Karo Kinyugo Mwaura. Uyu ni cukuru wa kothi cia moko wa Karumo tigania ya Ithwiro kaunti ya Meru. Arugamiriri a cukuru ino maugite mwaka muhituku ukihinga mari na arutwo 2,100 na makira arutwo ero kiambiriria kia mwaka uyu 2,000 mareyandikithia. Tumepata wanafunzi wengi kwa certain courses na cosmetology imepata wanafunzi zaidi ya 300. Na ukiona sasa watoto zaidi ya 300 na tulikuwa na watoto kama 50. Ni muhatikano utumite cukuru ino ya behe maiharo-ini na guthondeka irathi cia ihinda cia mathomo matiganite. Unapata wanafunzi tumewawekea tents uko nje ili waweze kutumia hizo tents kusoma kama madrasa. Imebidi tujenge ya makeshift workshop ile wanaweza kufanyia hizo kazi zao. Giki ni kionereria kia andu ethi kuhimbiria kothi cia moko iria thirikari ugite ni ithondekagira a Kenya aingi miake ya mawira ma kwiyandika. No na gukiri uguo thina munene ukoretwo uri unyihu wa cikaro cia arutwo aya. Kuona cukuru uyu nduri na nyumba cia toro arutwo mako